Kurerikana tauni ya Wiyumiririe ndiraikari gwa kinya thaa 3 cia utuku ni undu wa hahweria icungiririo ni mikora iria irahuthira nduthi gutabania wikinae. Riu onjoria atatu marahonia nguraro cia kurathwo, aikari mwena uyu makiuga mikora ino iretia ginya pin cia thimo na kuonoria mbeca ciothe na gwithara. Kinya thiku ici tukinyete handu kinya tugathika ATM citu ni tondu tutingenda maoka ni maronoria thimu cia andu, makonoria pin makonoria ATM cia andu, irathi na mabunduki na mwananchi ndari na bunduki. Koguo ni turahoya thirikari ithie na mbere na guturangira na kurora area no muno Wiyumiririe. Mushimani gatagati ka Aikari, maabithaa Ugitiri na thirikari ya kaunti ya Laikipia, onjoria aya ni morotete maabithaa borithi makiuga nio magondereire wira-ini wao na kuria mathamio. Thigari iria ciego koguo tondu ni ciamenyire marima mahiti, makimenya hiti cio cienyewe, actions matitekaga maundu mwoka go report mashoka gushoka andu acio kinya matwaritwo thibitari. Wananchi a Wiyumiririe ne rutiri wira na magakorwo magithondeka mbeca ciao, no mathondeka mikorego kotuko ikagira ngitire kuria thodigoke inyu gukure ndiragitira gukuri na inyu no muraiya na guku buku. I mean tajira ikane maumite na kuria kama mari guku. Governor Joshua Irungu na kuri uguo augite aikari mari na wigiririki wa kuheana ripoti kuri maabithaa aya kuona ekinaya ya matirauma kundu kuraya amu maraiya andu a itura riri aria moikaine. Tondu mari guku gwitu ri mukwenda tumeke ate na nyi munafahamu tondu ndio ndoka haria tuikara kuria gwa comfort tuikara uguo ri amuria mundu ndwamenyire nu ije ndoi na ngikuwa andu aya ni muonekana mena kivikiviri. Kwa hivyo kuri andu a boda mamoi muthigari wothe Wiyumiririe police post ndakarare guku ni tondu ni tunogete nio na wira wao no kurangira mafengi na matirarangira aria methaga mbeca ici. Oho Irungu niugite ni mekurutithania wira na thirikari nene niguo kwandika wira thigari cia muhohio na oho gwakira maabithaa ya nyumba cia guikara niguo kumahuthiria muturire niguo mahote kuruta wira wao. Tukimaha ni gwenda kumenya kana ni mukwenda NPR na nigetha angikorwo ni mukwenda NPR itakuwa jukumu yetu sisi na security team, na ndio tumekubaliana nyinyi ndio mtachagua wale mnafahamu kabisa